Njohi nĩ njũru. Njohi nanagio nĩ mũnyui. We Chemi ngũria atĩrĩrĩ. Imagine atĩrĩrĩ we in our Africa. Ũyũ ngithĩrĩra ndagĩciarwo akorwo ngĩnyua. Kĩũria atĩrĩrĩ mũtu handũ. Ndari akorwo akimisbehave. Mũtugo witũ wa ũndũire witũ na we Ũgĩkũyũ rĩ kuona mũtumia ũranyua nĩ ũkuoneka tarĩ waganu. Nĩ ũngĩthiĩ kĩrabu angĩkorwo ũrathiĩ kĩrabu wĩna mĩthece ĩrĩ mũndũ nĩwe wĩtuaga mũndũ. No ti njohi gũtue mũndũ. Koguo we kũringana nawe njohi ti njũru. Nĩ mũnyui. Nĩ ũmĩendete? Kĩndũ kĩnene. Angĩragia mbũrĩgaga atĩ kĩndũ kĩnene atĩ ndĩragweta ũguo. Ngaigua mũno. Kaĩ thaa icio ona thaa ici no ũnyua njohi? No ti kĩrabu. Wĩkaga atĩ nĩgetha ũnyue njohi. Tũgũtware rehab. No wende gũtiga njohi? Aca ngĩhota. Ndia kwĩra. Kari wa mũcwara. No wende gũtiga? Nĩkĩ? Ndangĩtiga. Ndingĩtiga ya mwana ĩrĩ kĩnyuagwo nũ. Twerwo nĩ mũtumia ũyũ twĩ mũhĩrĩga-inĩ mũtũngi ũrĩa ũkaga ũkarehwo. Atagagie. Atumia maugaga atĩa? Atagagie. Kũnyaraire nĩ ũndũ wa kũnyua cũcũ. Agũkũ gwitũ? Ndiĩ ndaigua. Ũrĩ waigua Muthoni handũ? Kũiga hau amatagagirie. Nĩ njigĩrwo haha rĩu njambia yangi. Na no gũkũinũkia. Mbeca cia kũrĩiga nĩ ũkoretwo ũkĩheo. No rĩu mbeca cigana? Ngiri igĩrĩ. Mũtikinyĩire ithano. Ngiri igĩrĩ no njega ngiri ũgĩra mũico wa mweri. Aheanaga mũico wa mweri. No kaĩ rĩu ndaheanĩte niĩ ndaraka kanitha. Twe gũkĩheana ciake. Ũkĩheana ciake ndakwamba kanitha. Rĩu no tũkiugire nĩ kanitha tondũ rĩrĩ arakĩrega kũneana nĩkĩ? Awonjerie rĩa itũ nyawĩra. Kakũinũkio no Kristo. Nũĩ niĩ ndakũrĩhagia na nduthi ndĩngĩ kanjikĩria. Nĩ harĩa gĩtiri. Njũria atĩrĩrĩ. Mtoto anamuka. Ciana ciaku nĩ na atumia. Anake aya. Ũtirĩ ũtarĩ. Nĩ moĩ mamu wao nĩ akunda kanyamũ. Kĩmwĩrĩ ũyũ. Ĩgũtũmwo magĩrĩ. Nĩ kũng'ara wĩiguo ng'arĩte. Kĩndũ kĩnene. Tarĩu ũramĩgweta ngaigua thĩna. Akang'ara maita merĩ. Hey. Niĩ ndiguaga ndirĩ mũrwaru. Kaĩ ũhana atĩa? Ona ndĩramenyeire rĩtwa rĩake Kĩambu. Kĩambu kĩ? Onetwo. Ndĩrerirwo rĩtwa rĩaku Kĩambu. Ũrerwo atĩa? Rĩu ta ũrathiĩ twanyua thakame rĩu. Rĩu ta ũranyua thakame. Ũyũ. Aranyua thakame nĩkĩ? Ũrakĩona ĩna kĩrĩa ya kũnyua. Kĩ? Thakame. Thimũ nĩyo ĩtuĩkaga nĩ nyuaga thakame? Niĩ no. Ataci. Cũcũ nĩ mũrwaru. Ona nĩ mũirĩtu wake ũyũ. Cũcũ nĩ kũrĩa wĩ mũrwaru? Niĩ ndĩiguaga ndirĩ mũrwaru ndera ndagĩtarĩ ndirĩ mũrwaru rĩu. Makĩnjĩra ĩhĩ tũtige gwĩtĩkia. Rĩu nĩguo manjĩirie atĩrĩrĩ. Rĩu ngĩgĩthiĩ harĩa ndathire. Ngĩtio kahinda kanini. Ngĩthiĩ ngĩthuguma. Ndathuguma-rĩ. Ũrĩa ndĩrerirwo ũyũ. Atĩ ũkĩrwo thugume cũcũ? Ngĩrwo thugume. Ndĩraneo gĩcuba. Ndĩranegerwo kĩ? Cuba. Ngĩgĩthuguma. Ndathuguma ngĩmatwarĩra. Ona matiatindire makĩnjũria mũrimũ. Rĩu wathire ũgũthiĩ gũthugumĩra kũ? Kũu kĩoro. Kũu kĩoro? Nĩ thibitarĩ. Ndatwarĩtwo Mũrang'a Juma. Nũ wagwĩtia mathugumo? Ti ndagĩtarĩ. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Agũkũne kĩ gacuba? Gacuba. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ tondũ ndĩraneo gacuba-rĩ. Niĩ itakĩrĩ mũrwaru. Rĩu mathugumo magĩtwarwo ndathi na ndathuguma-rĩ. Ndatwara-rĩ. Nĩmo monanirie mũrimũ ũgĩkĩonekana wothe. Matawa marĩa ndĩ namo. Matawa kaĩ waheo matawa marĩkũ? Maingĩ. Hũi. Na nĩwe gũkama. Ũiga cege ya gakame. Rĩu mathugumo maronanirie wĩ mũrwaru kũ? Niĩ ndiũĩ. Mũirĩtu wake nĩ agũtuĩra no ko. No nĩ ũraheirwo ndawa? Ndiakorwo ndĩraheirwo matawa maingĩ ta rũrũ nĩru. Ma kũnyua? Macio nĩ maingĩ mũno ndĩranyua tarĩ gĩtheri. Tondũ nĩ ta ndawa ta cigana ũguo?
mĩthemba ĩyo 5 na ndĩigua gathiĩ mũrwa hena ya kũhaka aca icio ndĩranyuaga ngiuga gathiĩ mũrwaru ndaigua gathiĩ mũrwaru ndorio kũrĩa ũrwarĩte ngiuga niĩ itakĩrĩ mũrwaru ndũrĩ mũrwaru mathugumo maku nĩ makĩoneka wĩ mũrwaru ngĩkĩheo matawa ũrakĩheo matawa maingĩ ũyũ ndarwaraga ũyũ ndĩrarĩ atagĩtheri na ndehumbĩkĩte ũguo niĩ kũnduraga ndĩrĩ haha gũgũturaga nĩkĩ nĩ ũrĩa arakũra ũndũ ũmwe wĩkĩte rĩ atĩ gacohi no ũranyua nĩ ũndũ atega kũnyua gakirathi rĩu arwarĩte nĩ kwaga kũnyua gakirathi rĩu ũrwarĩte nĩ kwaga mbeca cia njohi cia gakirathi angĩnyua gakirathi angĩcanjamũka ngakũnjũria tondũ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ nĩ ciana tamba ũtũgeithie geithie arĩa maratwĩrorera mageithie tureva harĩ ũguo ũrĩa mwanake ũrĩa ũmĩeria wĩ mwega mageithie tamarĩrie gĩthweri okorwo nĩ habari yako kijana uzuri kwĩna andũ angĩ marakwĩrorera arata aitũ ndathire mũciĩ ndĩramaka gũtirĩ ũtarĩ na thimũ ĩyo maraigire atĩa ũrarĩ gĩcagi nĩ kũ ũrarĩ Gatũndũ marakwĩra nĩ makuonire marakĩnyonia nyamũ ici marathandũra thimũ nĩ gũthandũra haya bohorere ũguo haya thank you tũkũgeithia we mwĩroreri witũ ũratwĩrorera mũthenya ũmũthĩ twĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra ona kwĩna heho maũndũ mothe no mega na twakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo kĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ Chemi ndũgĩtũgeithia oro nawe kũrĩa guothe mũratwĩrorera ndamũgeithia na ngwĩhoka mwĩ thayũ ũmũthĩ twĩna cũcũ aitũ haha yes rĩu ndũkĩmere ũhoro wa channel yaku gwakwa nĩ kwa Chemi Media ndakũhoya na gĩtĩo ũthiĩ like na subscribe yes ndio kana hihi nĩ notice ũhoro wĩgiĩ tarĩu cũcũ ngĩona ũrĩa aringithanĩtie nguo ciake ũguo cihana nĩ matching nyuma kahuro ngĩtwara kahũa rĩu no acoka wamenya ndingĩgĩthiĩ mũgũnda gũtuĩra na nguo ici nĩ nguo cia kanitha ici nĩ cia gũtuĩra ona nginya ũyũ ũrĩa aringithanĩtie black we kuma mbocori nginya nguo nginya thogithi we thĩ ndona mũndũ ũcio sawa ona ndangĩrwo nĩ ũranyua ndawa icio ciothe mĩthemba ĩtano ndamwĩraga atĩrĩrĩ rĩu mwahembera ndawa ici mĩthemba ĩtano rĩ ici rĩ igagĩthira rĩ na niĩ ndikĩrĩ mũrwaru akĩnjĩra atĩrĩrĩ thiĩ tiwe twauga wĩ mũrwaru no ngorwo twĩire wĩ mũrwaru aca no rĩu rĩ mathugumo maku rĩ nĩmo mona mũrimũ waku no ndĩragĩcinyua no atĩ handũ haragũturaga niĩ ndi handũ haranduraga tigo haha ũguo mũiro wa mũkonyo rĩ ndaigua karuo rĩ no nĩ ũrakĩrorirwo nĩ ndagĩtarĩ of course aiko nĩ thite kwĩ ndagĩtarĩ na akarorwo rĩ that is good no mahĩtia marĩa manjĩkire atĩrĩrĩ ũrerirwo atĩ ũyũ nowe waririe rĩu we nĩ ũramenyekana we nĩ ũramenyeka andũ acio makwĩrire ũhoro ũnjĩgie nĩkĩo kana no ndĩraheirwo ũhoro waku nĩwe wendwĩrĩganga thibitarĩ nĩkĩo mũndũ aroragwo rĩu thikũ ici nĩguo mũndũ ekagwo karorwo nĩgetha makona harĩa wĩ mũrwaru niĩ ndirĩ ndona kĩu rĩu rĩ atĩ ũyũ nĩ ararĩ kũndũ araheo ndeto ciakwa ũraheirwo ũrerwo atĩa ũrĩa wĩ mathekania ngũngĩ na gũtheka yani tondũ gũtũbituko ũrĩa nĩkĩ ũkũnjũragia kana ndagũkuĩra kĩ ũkũnjũragia kana ndagũkuĩra kĩ gĩkombe gĩa kegi ta mere marĩtwa maku wĩtagwo atĩa harĩa ta mere wĩtagwo atĩ njĩtagwo Margaret Mũgũre Cege rĩu Margaret ũgwĩtwo Mũgũre wa Cege Magirĩ waciarirwo mwaka ũrĩkũ 1960 kuguo ĩyo nĩ mĩaka ĩyo nĩ 40 wĩna mĩaka 65 nĩguo na ti mũkũrũ nĩ ngaa ngakĩhingia mĩaka 40 December haya waciarirwo 19 kĩ 46 1946 rĩ ĩyo nĩ mĩaka igana 46 ĩyo nĩ mĩaka 54 plus 25 ĩyo nĩ 79 years old wĩna mĩaka 79
47 ni uria mbeca cia kuru wega kuma tene no riu ni aregete na ciambe arikie kanitha ni aregete hatua no ni ende mokorokori uyu we waciru mwaka uriku ni ndi wa 40 ti 1940 ndi wa 40 1940 ti 1940 kubafu iwe anjira ati kubafu ni tondu ranjira atiriri 1940 ti 1940 ndi wa 40 guciarwo mweri wa kana na mweri 18 nake baba aragia atiriri kuma 1940 ni miaka igana ti 1940 kubafu urarigwa ni undu wake no e mwana atiriri riu ri baba oragia atiriri mami niguo oragia mami oragia ndagitari akiuma thi ri auma na ndagika cigana umenya ari kirimu baba wanyu ari kirimu nigetha ndike atari njinga ni ari njinga ya mundu aragikia ndika ndagika ya mundu auma na bata na mutumia ateitheke karaimbe ndagika iria auma na bata na ndagika kariku kau gakwenda mundu tani no njikirite nĩ tugacainithĩtie biũ no nĩ wona niĩ njikirite nĩ kũthiia nako mũgũnda tondũ niĩ mwĩroreri ũguo ta geke ũguo taringithani gĩaku na gĩakwa gĩakwa nĩ gĩthaka na ribũta na niĩ ribũta rĩu rĩ ke twambĩrĩrie harĩ ũyũ we waigire waciarwo 1946 nĩguo 1946 waciarirwo kũ Gatũndũ mwaciarĩtwo kwanyu mũrigana airĩtu ana na anake erĩ na othe meho nĩ amathiĩte na ndũranĩrĩra wega mathiĩte acio atatũ tũgatigwo acio atatũ rĩu rĩ kũu nĩ wathomire wakinya kĩrathi kĩrĩkũ ndacinya henereirio kũraya na gwitũ itini nĩ andeire mũinaga atĩa kũraya na gwitũ taina hanini kũhũnga maũri mũno aca we ũhoro ngĩũkire gũkĩra kũhe ũhoro nĩkĩ mũinaga atĩa ndũkĩrũgama rũgama haha rũgama ũtũinĩre tũringithĩrie kamwe tu ka kũraya na gwitũ 18 ũkĩrũgame ngoria ngwĩka atĩa ndĩmũhĩmbĩrie thutha woguo maithori makiuma ndaririkana atĩ gũtirĩ ngĩtũma ndĩre ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme kawe mũnyotu ndũraga njetereire nyawĩra angĩkĩrie kang'ori ndona mwendia wa itumbĩ nyonganĩrĩrie nyawĩra nũ ngwĩkĩra gaka gatũningĩ gaka nĩ gĩtagwo rĩrĩ niĩ tondũ ndĩrerwo ndĩna thirĩ ndũreke aindĩke tamba mũikie kĩndũ ambe mũikie kĩndũ ũyũ na ndũkamũhe mbeca nyingĩ nĩ ũkũrehe cenji kĩndũ kĩnene magana merĩ ngũcokerie cenji yake magana merĩ ngũcokerie cenji ya nako mwathani teka magana maya merĩ ingĩtĩkĩra no ndunye wega rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu ũguo nĩguo mũinaga ndaci koguo we ndwathomire ona kĩrathi kĩmwe nĩ ndakinyire 4 nĩ wĩiguaga kũndũ gwĩtagwo Baba Dogo Primary School nĩwakinyire class 4 wakinyie kĩrathi kĩrĩkũ 4 rĩu wacokire ũgĩcoka ũgĩthiĩ kũ niĩ ndirĩ kũndũ ndathire rĩu githĩ ndikĩrĩ mũirĩtu watakĩrĩ rwĩmbo rwĩmbo ngĩtuĩka mũkora wa rwĩmbo ndũ hĩndĩ ĩyo gwatiarĩ maũndũ maingĩ gũtiarĩ waganu ũrĩa wĩkuo thaa ici ũkĩringithania matukũ maru na matukũ ma tene nĩona ta hena ngũrani kĩndũ kĩnene tondũ matukũ maya nĩ ta gũrũki nĩ ta hũngu hinga mũrango atĩ nĩ ta hũngu nĩ maũndũ marĩkũ mau maratũma uge ũguo nĩ mawaganu marĩkũ mũndũ nĩ akĩnyuire njohi nĩ okaruma nyina nĩ aruma andũ arĩa angĩ bara ũcio ti waganu hĩndĩ yanyu rĩ hĩndĩ wa marĩa airĩtu rĩ kaĩ mwĩtĩkagĩrio kũnyua njohi niĩ we wambĩrĩirie kũnyua njohi kũhenania nĩ kũũru njohi nyuĩte njigana ũyũ wambĩrĩirie mbere ya Ngai nĩwe tũthomithĩtie nĩwe tũrerete
nio ndirendia ndauma cukuru ngikundaga ikimenyera mwiri no nie nä ndagåtigagira yaku ndaruga mũng'arĩ ũyũ aroka akahũra kĩbiriti wanyua njohi ndikũnyua ndakoragwo na kĩbiriti haha keka ũguo ndaitaga ngahũra yaga gwakana kĩbiriti kĩu wakoragwo nakĩo nĩ gĩakĩ gĩa kũrora njohi kana nĩ hĩu nĩ wanyua thigara we ĩhĩ na bangi bangi tũtianyuaga nĩgetha ndoe njohi ĩyo yake kana nĩ hĩu yaga gwakana ngamũtigĩra ndathi harĩa ngũhũra kĩbiriti yakana ngagera o hau wendagia kĩrabu ti kĩrabu nĩ gwitũ mũciĩ nyũmba ta ĩno nyũmba ta ĩno rĩu ĩkendagio akaigĩra gwitũ ngaigĩra kwaya Mathare kwaya akaigĩraga njohi gwitũ no gwitũ nĩ caũri muoyo harĩa arutaga wĩra gwa Kanjũ anyuaga mũtu kwa mami waya mamu wanyu no anyua njohi ĩni mũtu mũtu nĩ kĩ no njohi ya mũtu na njohi ĩyo ya mũtu rĩ yake rĩ akorwo na kabũyũ ngamĩkĩra riko ĩkarara ĩgathira heho nĩ tũcũrũ mwagatu na ĩgekĩrwo cukari ngekĩra kabũyũ nĩ ũhoro wa ngũgĩhetwo rĩa matata kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tata ũngĩenda gũikarania na mũndũ ũcio no akũige ũrĩa kwagĩrĩire rĩu njũria atĩrĩrĩ we cũcũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ njohi mwendagia nĩ andũ aingĩ nĩ mathomaga nĩ ndendagia nĩ tũthomaga mũno wendagia njohi na nĩkĩ kĩratũma we ũrendia njohi na ndũranyua ndingĩnyua nĩkĩ ndĩrakĩmenya mahĩtia mayo no ko taratara mũratagu atigane na njohi ndingĩmũtara tondũ mami wao rĩ ndakĩenda mbeca nĩ kĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ ndagĩtiga nĩ ũcenjia oricobu harĩrĩ atĩ yakĩ anyuaga njohi igana ũũ nĩ wona oricobu kũrĩa kwa njohi kũu nĩkuo tũciarĩirwo rĩu ũgũcoka ũhike rĩ Kristo nĩ okaga Kristo agĩkũiguĩra tha agĩkuonera mũthuri ũkwĩra mũthuri kũ gwa Kanjũ ndakĩrĩ wĩra gwakwa nĩ wandĩkĩtwo gwa Kanjũ Karuimba ngĩ South githĩ ndũkũĩ kũu nĩ ithuĩ twakĩte we nĩ gwaka wakaga bundi wa mahiga ndigũkenea bundi wa mahiga wa Mũnyĩrĩ nĩ wetagwo Mũrage rĩu njoke njũrie atĩrĩ rĩu ũgũcoka ũhike rĩ mwanake ũyũ tuonanĩrwo kũu wĩra-inĩ tũtiakendana kwao ti mũgoiri tũtiagĩũka ũguo nĩguo wahikire rĩu akĩrĩ mũgoiri nĩ wacokire ũgĩcoka Nairobi ndiacokire rĩngĩ Nairobi no gũthiĩ kwĩ mũthuri ndigũgĩthiĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũthuri nĩ amenyaga nĩ ũnyuaga njohi egũgĩũka na ngũrĩre o kũu gwitũ we nĩ wathiaga kĩrabu kĩranyuagĩrwo mũciĩ ikĩrĩ mũciĩ ũragĩthiĩ kĩrabu gwĩka atĩa rĩu wakĩhika ũka gũkũ mũgoiri rĩ agĩũka agĩgũtiga gũkũ ithe tiguo agũtiga gũkũ rĩ nĩ amenyire nĩ ũnyuaga njohi akĩnyonaga ngĩnyua na twĩ nake o kũu gwitũ wahika ndwatigire kũnyua njohi aca nĩkĩ niĩ ndiũĩ nĩ kũnyua rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ mwahikania nĩ wakorire kĩrĩa anyaciara guo nĩ aragĩkuĩrĩra o rĩu wakoragwo hĩndĩ ĩyo wahikire mwaka ũrĩkũ ndingĩririkana kũhika ndũngĩririkana kũhika yarĩ mũthaka nĩ nyarari although rĩu no mũthaka biũ rĩu rĩ he ũhoro rĩu nĩ wahika rĩ Ngai nĩ rĩu ndĩrĩonagwo nĩ ciana citũ ningĩ ũguo aca we tũhe ũhoro acio maranyonagia kĩrĩa TV nyamũ ya thimũ aca atĩrĩrĩ ngũrie rĩ wahika rĩ Ngai nĩ kũmũrathima na ciana ihe ithano na hĩndĩ ĩyo no ũranyua njohi kĩndũ kĩũru ũranyua nĩkĩ niĩ ndiũĩ tũkũmũtwara SMEC njũria atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũhikĩte ũranyua njohi wĩra na ũcio tarĩ ũndũ mwega atĩrĩrĩ Ngũgĩ witũ ndakuonia kairĩtu kauma haha ndanyuire njohi mũnini ũira wa Ngai na Ngai ngĩaria ũguo nĩ aramenya na ndĩrĩ yahĩtĩria kahĩtio na gakuota njohi ndĩrĩ yakũ ndũgĩikare wega ndingĩtĩkĩra njohi ndĩrĩ yakũhĩtĩria no ũyũ twĩna mũthuri we nĩ tũkũmũtũma na nĩ tũkũrĩhio nĩ ngũmarĩhia bĩa kuma haha gũthiĩ kana ngahĩtĩria mũndũ tawe Ngũgĩ atĩ nĩ ũndũ wa njohi kana mwana wakwa kararĩra kahe ũhoro nĩ mũtumia ũyũ
akwĩre kana ndĩrareheirwo gũkũ nĩkuo kũgũrũ ngũgĩ witũ ndĩraria maheni kaiganaga kagũrũ kahanaga ũguo ena mũtwe na nda no ĩrĩ na kũu thĩinĩ no kĩongo kĩigana mbathi niĩ ndĩrakirire ũguo amũkuaga na cuka akĩmũtwara kĩrĩa thibitarĩ ngĩoya mwana ngĩmũtwara agĩthiĩ rita rĩmwe na hĩndĩ ĩyo mwana ũcio ena mĩaka 9 na no uge nĩ mwana wa rũnyorio rĩrĩa ndathire ngũgĩngĩrwo nĩ maracimaci na ngĩraga irio harĩa namba 9 ngĩũria mwathani na ndĩwarie 5 rĩ na ndirĩ ndaigua maracimaci rĩ ndũkanareke nginye mũriranja rĩngĩ kengatungate tũnyanya tũnyamũ tũtũ tũnagu tũterere itumbĩ ngagũtha muogoyo ũyũ waitĩka ngekĩra ũyũ ũngĩ gĩkombe ngahũra na iria namenya mwana ũcio akĩũmbũka ndĩrakĩaria wathi wa inyanya mũtumia ũyũ ndio uranywa njohi kĩndũ kĩũru gĩtagĩrakĩnjia tombo njohi nĩ njũru njohi ĩnanagio nĩ mũnyui we chemi ngũria atĩrĩrĩ imagine atĩrĩrĩ we ina wa Africa ũyũ ngithĩrĩra ndagĩciarwo akorwo ngĩnyua kĩũria atĩrĩrĩ waigua handũ ndari akorwo akĩmisbehave mũtugo witũ wa ũndũire witũ na we ũgĩkũyũ rĩ kuona mũtumia ũranyua nĩ ũkuoneka tarĩ waganu nĩ ũngĩthiĩ kĩrabu angĩkorwo ũrathiĩ kĩrabu wĩna mĩthece ĩrĩ mũndũ nĩwe wĩtuaga mũndũ no ti njohi gũtue mũndũ koguo we kũringana nawe njohi ti njũru nĩ mũnyui nĩ ũmĩendete kĩndũ kĩnene angĩragia mbũrĩgaga atĩ kĩndũ kĩnene atĩ ndĩragweta ũguo ngaigua kaĩ thaa icio ona thaa ici no ũnyua njohi no tithi kĩrabu wĩkaga atĩ nĩgetha ũnyue njohi gũtũma mũndũ ona toĩ we gũkĩgĩra no nĩ andĩhe nĩngũmũgĩra ndĩhe wewe ndĩrakĩrĩhwo kaĩ we atangĩgĩra njohi ĩyo ndingĩthiĩ ngũmũgĩrĩra tondũ nĩ akũndĩha magũrũ makwa rĩ matiĩtĩkĩrĩte ndũgĩbataire gũkorwo ũkĩnyua tondũ nona wanyua ndũiguaga gũkũ tarĩu ndĩragũrĩirwo ndawa cia 1,800 na no aranyua okorwo icio ndakũnengere nĩ ciaki rĩu njũria atĩrĩrĩ okorwo icio ndakũnengere nĩ ciaki atĩrĩrĩ we mũcũcũ njũri nĩ atĩrĩrĩ rĩu ici mũhuko nĩ ndũ nĩ kũria ohorere nĩ ngũgũtarĩria nĩkĩ rĩu rĩ thaa ici ningĩ nĩ tuoywo video ingĩ wa mũthuri mũthuri waku nĩ amenya nĩ ũnyuaga njohi onake nĩ egũka nayo akũrehera nĩ ũthiaga kanitha ni wa kanitha ĩrĩkũ Kathoreki father nĩ ũnyuaga njohi amenyeke atĩa ciana ciaku nĩcio ũnyuaga njohi ona nĩ ndũmaga nĩ wa gũtũma hau arakwĩra nĩ ũhoro wa niĩ ndihenanagia ona nĩ njĩragwo njũke nayo ona ũyũ no nĩ andũ manginya kũndĩha nĩ ũnyuaga cai we ngwaga kũnyua cai nĩkĩ mwathani Ngai wa igũrũ ngũrani ya cai na njohi nĩkĩ cai ndũngĩhũraga marana na kũgandũra gũkũ makano nayo njohi ĩkarikia meciria marĩa uma namo cibindi ũgacũnga hanini ũgacoka agacoka pamu atĩrĩrĩ nĩ ũratũgara kĩambu rĩu niĩ ndũraigua ngĩciarwo nĩ arona nĩ ũrutaga bunjo wanyua njohi nĩ aya ona ndũngĩmenya anyuĩte niĩ ndatũmwo bata nĩ heo mũcara arĩ mũtumia wakwa wa mbere kũmenya nĩ anyuaga njohi ndiaiguaga atumia nĩ manyuaga tarĩu imagine tũmenye ũyũ nĩ mũtumia wa gĩtĩo nona nĩ mũtumia maitũ mũtumia wa kanitha rĩu nĩ Jumatano kũrĩa kwarĩ kĩrĩa kwarĩ igongona rĩa mitha nĩwathiĩte niĩ ona bathokire mũciĩ tondũ ndiamenyaga agĩũka agĩrutĩra igongona na ngĩamũkĩra thĩna wĩha ona gĩtũmi gĩa kũrehera na kĩheo endaga nĩ ũndũ nĩwe nĩ ekaga maũndũ ma rehab ndeciragia nĩ addiction ũgĩtwarwo rehab tũgũtware rehab no wende gũtiga njohi aca ingĩhota ndiakwĩra karĩ wa mũcwara no wende gũtiga nĩkĩ ndangĩtiga ndingĩtiga ya mwana ĩrĩ kĩnyuagwo nũ terwo nĩ mũtumia ũyũ
twĩ mũhĩrĩga-inĩ mũtũngi ũrĩa ũkaga ũkarehwo atagagie atumia maugaga atia atagagie kunyaraire nĩ ũndũ wa kũnyua cũcũ agũkũ gwitũ ndirĩ ndaigua ũrĩ waigua Muthoni hana kũiga hau amatagagirie nĩ njigĩrwo haha rĩu njambĩra yangi na nũ gũkũinũkia awonjerie rĩa itũ nyawĩra kakũinũkio nũĩ Krithito nũĩ niĩ ndakũrĩhagia na nduthi ndĩngĩ kathikĩria nĩ harĩa gĩtiri Njũria atĩrĩrĩ mtoto anamuka ciana ciaku nĩ na atumia anake aya ũtirĩ ũtarĩ kũng'ara wĩigua ũng'arĩte kĩndũ kĩnene tarĩu ũramĩgweta ngaigua thĩna akang'ara maita merĩ na ndathekereirwo wĩikaraga ũkaigua wang'ara ngaigua ũguo ũkaigua karũng'aro gatarĩ kega ona kaba nyue gakombe kau na ndigakĩrie hau gũtuĩkaga atĩrĩrĩ njohi nĩ kĩmomori nĩ wetĩkania na ũhoro ũcio ũngĩenda kũmomora nĩ ũkũmomora ũngĩenda yake no yake koguo njohi ona nĩ yakaga nĩ akĩrĩ wendi waku nĩ wendi waku andũ aya manyuaga njohi magoka makĩrumana na gũkũ barabara githĩ ndiagĩkwĩra icio nĩ ndũrĩka nĩ ndũrĩka nĩ gũtua tuĩte nĩ gũtua tuĩte na itua ũngĩigua mũndũ gũgũcinũra mũrĩu atũraga gũcaragia kana mũndũ gũkũruma ena ihu ũcio nĩ thũndũko nĩ kũrana rĩu rĩ mũtumia anyua na mũthuri anyua mũthuri ndagwĩka maũndũ maingĩ mbere ya mũtumia gwitũ gũtirĩ kuoneka ũguo tondũ nginya mũthuri nĩ ekũnyua ithuĩ no tũrathiaga nake rĩrĩa ndĩrarĩ hinya kĩrabu tũkanyua ngamwĩra mũndũ wa thĩinĩ nĩ yakinya mũthia tũinũke ngoya cuba yakwa rĩu nĩ njohi irĩkũ wendete kũnyua mũno nĩtagwo atĩa nĩ gĩcaitani kĩrĩ nĩ caitani wendaga kũnyua gĩcaitani ndinerwo nĩ cia njohi kũndũ ũngĩnyua njohi tarĩu wĩrĩga kũnyua rĩ njohi rita rĩa mũico ona ndiũĩ njĩrĩga rĩ no thaa ici ũngĩkĩmera nĩ gũkunda ingĩona nĩwamenya thimũ nĩ ũkũgũra rĩu njũria atĩrĩrĩ cũcũ thimũ nĩ mwanjĩrĩire nĩ ũkwenda thimũ we wakĩmwĩrĩire kwĩrwo ti kũnengerwo ona gathimũ karĩa kanini ũguo harĩa taũni akĩrĩa ũkũmũrehera kaumaga 1,200 ni 1,200 nĩ waigua hena mũndũ kwĩrwo ti kũnengerwo akanyorarara nĩ yarangi mĩrĩ nĩ gũthikahurwo thiĩ harĩa tũgũthiĩ na borithi ũguo gaka gakwa ndĩragũrire 2,200 ĩni atũmũneanire no mĩrĩ nĩ arĩ namba yake nĩyo namba nĩ araregistrire raini yake raini ĩ thimũ-inĩ ya mĩrĩ kũrĩ mũrwaru woiga atĩ nĩ wendete gakegi no ngũgĩa njũragia agacoka akagera ĩno ici ndakwĩra ti cia njohi nĩ ũkwenda cia njohi rĩu ndĩrenda cia njohi kĩambe ũrehe ici ũcokagĩria hiti mahĩndĩ we ndagũgĩtũmĩra na M-Pesa ĩndũ na M-Pesa yakwa nĩ gũtũmĩra na M-Pesa atĩrĩrĩ ngũgĩ mũthuri ũyũ nĩ mbica ũratũhũra tũhũre biũ nĩ mbica aratũhũra atũhũre ndĩrĩ na ho rĩu ndĩrĩũrio kaĩ tata wĩikara mweri 2 ĩno ĩgakorwo gũkũ mbica ĩno gũkũ gwakwa ndũkenjũrio ningĩ tata nĩ ũracokire kũrĩa kwa ngũgĩ kwanja maugire tũrehere ũcio ona tũtirĩ twamũrehe maugire tũrenda ũcio rituko rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ rũraya raugire ũguo njũria atĩrĩrĩ na mũregaga gũtaha mũgĩtũrehagĩra nĩ kĩrũraya gũtaha kĩ mbia tũtigakũre mũno tũrĩ ta tumia no na we nĩ ũranyua njohi nĩ ndũngĩrĩ mũkũrũ ndĩnyua njohi ũguo ngũgĩ ũreciria ũngĩtawane nĩ aniĩ ngĩrĩ mũkũrũ kũrĩ werĩ inyuĩ njũria atĩrĩrĩ inyuĩ mwatũrora ũguo inyuĩ mũratũra matukũ-inĩ maya rĩ na mũkĩringithania matukũ manyu mona nĩ hatũratera ikinya mũndũ rĩ wa thikũ ici rĩ ngũgĩ rĩ akiuma nda ya nyina aumaga na mũtũrĩre wake nĩguo ithe rĩu we ndũrĩ wĩra-inĩ na githĩ arĩa angĩ matikĩire bara marĩtwo ũcio nĩ tũrũ
no utura mathurite uguo naigua njohi ĩno nĩ nyuagwo ciana nini ta ici itindaga harĩa itiagĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi cikarĩire mahiga nĩ wakinya handũ rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ ndũngĩhota kũruta wĩra ũtanyuĩte njohi ĩni kana nĩkĩo magũrũ maraga hinya nĩ arthritis kana niĩ tondũ ndĩronire ndareherwo ndayacingi 1,800 nĩyo ndĩranyua hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ mũciĩ ngũkwĩraga ndarĩ mathiko Friday koguo ndwathimirwo no ndawa ndareheirwo na tondũ ndũrathiĩ ndamona marwarĩte niĩ ona tiga nĩ magũrũ nĩ kĩha yakwa ĩnungaga njohi ndirwaraga Kemekia ya njohi nani nĩ ya gacoda na hagĩkwo ũguo hakwa ndona hakwa nĩ white nĩ kuonania ndĩ na thakame wa mũthoni nĩ ũrakĩona hakwa rendi teka ũrĩa hana na agĩte thakame tondũ ũyũ nĩ anyuaga nginya ndũĩ na nyingĩ ti nyingĩ nĩ kanini nĩ ũkwenda ũke ũguo gwaku nĩ wĩna ngũkũ nĩ ikomeire nĩ iratũrĩkirie ndĩ 2 na nĩ njiaire ndĩna njiaire 10 teka guo waku na rũrĩa nĩ rũtune ũyũ na thakame ngai wakwa ndirĩ ũrakĩona yakwa nĩ white ona yakwa nĩ white kĩndĩa nyama kaĩ nyama kalizo ciũkagĩra thakame rĩu niĩ njagĩte thakame nĩ ũndũ wa kũrĩa nyama kaĩ nyama we ndũrĩ ya nyama ndatũire nĩ arĩa managu marĩa atua manyeni marĩa nduaga tũragio nĩ materere gũkũ nyama ndũrĩ ũkũruta kũ nyama we nawe mĩng'ei kĩigana nona cong'e thecaga mũndũ rĩ makinya cong'e rĩ na mĩcege rĩ na mĩng'ei na mĩkengeria na mĩthũnga ĩrĩa ya mbũkũ nacio nĩ ndua nĩ ndĩaga irio icio ciothe nĩ cina hinya ĩyo nĩyo ngiri tiga nĩ mwĩrĩ ũcio ũramũgire wa mũthoni arĩaga indo cia hinya mũno mahuti macio atĩ ũkũrĩa kĩna kĩ kinya mĩthũnga mũng'ei mĩthũnga nyana thecaga nĩ cong'e na mĩrĩo no ti mĩrĩo yothe he rũrĩo rũrĩa ndĩaga rũrĩo na mahuti ma mĩanga na mĩthũnga no ngĩrĩa atakwĩrĩte ndũngĩmenya ndamũheire na ndamenyire acokaga kũnjĩra augaga atĩrĩrĩ gatoro kau nĩ ũkũgurĩte wĩkĩrĩte tũguta wega tondũ ũkũmĩruga atĩa ngaruga ngakaranga gĩtũngũrũ no ndatinangia na maguta na nyanya ntwarĩkia tũtirĩkĩtie tũkũkũragia atĩrĩrĩ we warora matukũ ma tene ũrĩa tũraikaraga na hau kabere ũrĩa tũraikara matukũ-inĩ maya nĩ ona ta hena ngũrani maya ti mega nĩkĩ ũrona twĩna thĩna ũrĩkũ na thĩna ũmwe mũgetua mĩkora tũgetua mĩkora akorwo nĩ airĩtu aya gakuekĩrire hau ũcio nĩ tũro arũme watho wa hiti namba 9 we mũndũrũme rĩ ona nyuo waikagĩra miniskirt nĩo mekĩraga mĩũru mũno na tũbica twa cũcũ haha gakuo ndũrĩ wako metha-inĩ nĩ njũru ĩyo ĩ metha-inĩ cigĩkinyĩte haha cikinyĩte haha nini citũ ciakinyaga haha tarĩu ũyũ aikarĩte ũũ thĩna wake nĩkĩ ũyũ ndarĩ na thĩna kaba ũyũ handũ ha nguruce arũme morio ciero haya Kristo rĩ ombire mũtumia na akĩũmba mwana mũthuri nĩguo mũthuri ti mwĩtĩkĩrie kora manjĩrĩ na nĩ mũrarama na gũtũra mindira na mũrara mwana mũgatũrwo hangi ici ikĩrĩ cia atumia na rĩu mũrakĩrama rĩu mũraramwo njuĩrĩ na magatũra mindira nginya gũkũ kona mwana ũcio na nĩ mwanake wakwa ngũgĩ ciana iria ithikũ ici cia arũme nĩ mona atumia ta maraigua athuri ao akĩrĩu nĩ hinya inyuĩ nĩ mũiguaga ona ũngĩhũrwo rĩ ũrare irigũ-inĩ rĩrĩ ũĩ tũhũrĩtwo atĩa na mũkoyo itakĩkayo kũrĩ mwahũrwo tũkarara marigũ-inĩ kĩroko karoka mbara nĩ yathirire twakorire ngĩhũrwo nyawĩra ngahũrwo na ndahũrwo
Kindu kiria njikite ona ni muno ndehurithagia tondu wona ngutha na ni ngamutha ngamuikia mutego akagwa mutego riu akiriu ngamuhiuria akiriu ngugi witu ni hinya muno ukiona magikara na thayo na mutumia Tewe ni muthuri waku ni akuhuraga riu ona hura ri waroka ndukuona haria gwicokeheria ume ugakome kwa muthoni ana ugakome na hau irigo-ini gukie kahingura muthuri wakorwo ni uhingite ndari ru kahingura gacoka urire ngarugira ciana ciakwa cai gathie thuku ngathie thukuru no ariu mwanake na muiritu ni maumane ona ni ringi guthondigwo na Hĩndĩ yanyu nĩ kwarĩ bangi? bangi ni atene ni ate takiri kwambiriria ithuĩ twatherukagia na cai turungi kuwe nyuite bangi kunywa ya turungi no tukugucia bangi ya turungi ri njuite boratherukia bangi ate na turungi guitirira ta macani gwikira ta macani ati Kĩrĩa kĩu gĩa thĩinĩ. riu ni kumenywa riu riu ni nyue ta ndubia kari mone kio ringi wona ni akorwo ni mwanake twitiagira ndaci-ini tugathie tukehaka ndoro hau mutherethi-ini riu we muraina na nyawira mugagiuka mukangora ndugamite na hindi iyo ni ndoro ndi nayo ngakihoya nyawira nitugakiina ngakumota mwitio aratwitira gitau mundu agatiga mwitio no akiriu uhoro wa hindi iyo ngugi witu ndungiringithanio na wakiriu tondu kuma rira wahikire na miaka igana kuma wahika ni mingi ta meigana ndiagite miaka 40 kihiko-ini ni uri wora ngithie nako nduri wora rito na rimwe ngithiko o ni ahingire tene tumukorete guku ona kihiko mukorete guku mukorete guku ngurire guku no kindu kia ini ndeki ona cucu waya akihika ri agoroha Nĩ inyuĩ mwamũkĩrire. no ni ngihika guku ndahika yani ndio gikuyu ni undu wa guikanĩrwo muno ri ndihotaga kwaria gikuyu riu atumia na guku kiandai mokaga makauga atiriri waithaka ri arahikirie mutumia uraria githungu githweri kiretwo githungu kimonimoni na hindi iyo ni githungu no uyu Ulikuwa na wewe na ujuria ciuria ta icio ulikuwa unaongea aje Kiswahili? kwa nini kwani alikuwa mjinga Jori atumia Aragia ndumi cia gĩthweri. Jori atiriri ndari magaira wa muthoni anita niki waririkana niki matuko-ini macio ri ndamuruma na githweri na ndangihara Jori atiri kayari nake kubafu ya mundu uthomera Jinga High School Jori atiriri matuko-ini manyu athuri ni maima nja ya kihiko Nĩ kwarĩ na tũpepa. nja ya kihiko ri ti hindi yoka aca Njiguaga maikagĩrio na no tũpepa matarĩ ningi mĩhuko. ona ngiathire oke amenye ni wewe ni ngugi wi gwakwa ndegũkwariria nake kwa ngugi nikuwe guthi kuu ni kwenda kuhanda itimu ni wanyita uguo weri horo cio ni ukorereire Na rĩrĩ cũcũ maikagĩrio nja na tũpepa bagi kwĩ hĩndĩ matagũraga mĩhuko ya gũikia nguo ciao. Hau nĩho nyendaga kũmenya. tutuhimba bagi Maikagĩrio nguo nja nĩ mũhiki. athi gwa gacungwa Akaingatwo na kapepa bagi mutumia mũthuri. ucio ni wakumbwo wikaga uguo no ti mutumia wa mburi mutumia wa mburi ndangeka uguo muthuri agathie kumbana athi kumbana akaiga kahiki aigwa kahiki riria gakanogio niwe no guo akamwikira paper bag ya amwike paper bagi that is the story wenda igaikio nja negera muturimo ucio ngukunenge riu we Jori atiriri muthuri angima nja ya kihiko no ure kihiko-ini giaku nie thingithie niki nyawira ndaria maheri nie thingithie muthuri ucio arathire miaka 10 ndahanania wa muthoni ni uhoro wa ma 18 nithomithitie ciana ciakwa
nĩ niĩ nderete cibũ ũrĩa ũrona kahuro na mũrũ wa nyina na thorome mĩaka 12 ngũgĩ nganyakanyage nguo cia ciana cia ndoingĩre nga wewe no niĩ ndingiuma hau arathire arangoroha hĩtũka kĩonje kĩa magũrũ ndwĩrwo nĩwe ũguo kuma kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa mũndũ atĩ nĩ obana mbaya kabisa ndũngiuma niĩ ndingiuma kũu nĩ gũkĩũga ũgũthiĩ atĩ no ume ndingiuma nĩwĩrauga no wathiĩ ndeherwo mũrimũ ndagĩtarĩ kĩrĩ kahuro wanya batuko bajuti batuko maria maitu maya githĩ ndiagĩkwĩra nĩ moru kwanja ũngĩthiĩ thikũ igĩrĩ ũrarenja rũciũ noke athiĩ nĩ kuma mauma nĩgetha athiĩ akero akame rĩu nĩ kũrĩkia nathiĩ endwa mũtũma rĩu je nĩ wamwĩra weri mbeca cia kũrĩiga nĩ ũkoretwo ũkĩheo no mbeca cigana ngiri igĩrĩ mũtikinyĩire 5 ngiri igĩrĩ no njega ngiri ũgĩra mũico wa mweri aheanaga mũico wa mweri no kaĩ rĩu ndaheanĩte githĩ ndaraka kanitha twegũkĩheana ciake ũkĩheana ciake ndakwamba kũrĩkia rĩu no tũkiugire nĩ kanitha tondũ rĩrĩ arakĩrega kũneana nĩkĩ cucu nĩ aheo mbeca cia kanitha nĩtũheagwo wĩrĩgĩte gũciona rita rĩa mũico rĩ o mweri ũcio ũngĩ anga ũcio ti ũngĩ mweri ũyũ ona ti ũcio ũngĩ rĩu tũragĩthi mĩeri ĩrĩ mũtiũkĩreherwo ci ngiri 4 o mũthenya mweri cigana o mũthenya mweri cigana 22 23 igakora kĩ 22 rĩu nĩwona mweri 23 rĩu ũhoro ũrĩa tũraria rĩ ũraingĩrĩra gũkũ nguo-inĩ ũguo tũcoka tũkoywo rĩu rĩ cucu aya nĩ ũgaciona njuma mweri 2 gũkũ cucu nĩ kũrĩ mũrwaru rĩu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tarĩrio nĩ ũyũ ũndũ nĩ ũrandwarĩte rĩ nĩamĩhe ũhoro reke mĩrĩ ũke haha nĩwe agũtũhe atũhe rũgano rwa kĩ aria na hinya na wari na hinya mĩrĩ ũhoro waku ũũ nĩ mamu wanyu nĩ mama hĩndĩ ĩngĩ twarĩ gũkũ ndwarĩ kuo ndĩrambĩte gũceracera ndĩrokĩte kũmũgeithia kũu gwaku nĩ kũmĩrĩ Gĩthii nĩkuo wahikire wahikire kũu rĩ 209 no ũrĩ okuo na tũtirakũigua ũkoka na haha ũguo no mũtikĩtanĩtie na mũthuri aca kana ndige na ndeto icio icio tigana nacio kĩu Gĩthii nĩ kĩ mwĩkaga kũu tũhandaga macani marigũ kwa wĩingĩ mbembe na mboco na waru na igwa kuma rĩrĩa ũkire ũkũikarĩte ihinda rĩigana atĩa kona 3 months njũria atĩrĩrĩ nĩ wamenyire Gĩthii nĩ gĩothe kũu mwaragia Gĩthii na ndũrĩ wariganĩrwo nĩ Gĩkũyũ ndingĩriganĩrwo na 3 months ũkĩte kuona mũciari na nĩ gwĩkĩikaranga hau nĩ Ngai ũĩ rĩu rĩ maitũ nĩ cucu nĩ kwe mũrwaru ena thĩna no thĩna ũcio ti wa kĩrĩndĩ ũcio nĩ secret nĩ thĩna personal nĩ thĩna personal okay ko nĩ thĩna personal rĩ tũtikũ expose haha ũguo tũkuĩ ũkorwo personal na maũndũ mothe me ũkĩagĩra nĩ arakĩnyua ndawa nĩ aranyua ndawa nĩ athecetwo cindano nguku Ngai atafanya kazi we no magũrũ maragũtura na mũng'aro ndirĩ hangĩ niĩ ndirĩ hangĩ na ndirĩ macitirĩti ũndũ nĩ ngĩonaga gũkũ gũgĩthimwo macitĩtiri matũĩ nĩ sawa twarĩkaria nake rĩa tũhe ũhoro wa kĩrĩa atĩrĩ mĩrĩ nĩ ũkũnjĩrĩte mamu ena gathirĩ nako ena thirĩ ha Gĩciri aria ciothe nĩgetha mwĩroreri agĩkorwo akĩmenya ena thirĩ ha Gĩciri 800 alafu ndamũtwara Mũrang'a ndoirwo arĩage indo ciĩna thakame every morning anakula matunda ndio akunywa chai na manyeni ũguo toguo arigatania rĩa gacani
nĩ thũnga tukoragwo twĩ twega tũcamaga wega ndahũrĩtwo airwo ambia nyue ndawa ciathira nĩ agacoka rĩu acoka nĩguo makamũrora mamenye nĩ kĩĩ gĩtũma namba yake ya thimũ nĩ ĩrĩkũ 0700 123 589 nĩtũra mpesa thimũ itarĩ 0700 123 589 so ngwĩcia I think mũndũ nĩgetha akĩrorwo na maũndũ make matuĩke ma gũkorwo makĩagĩra ũũ nake nĩ tũramũhoera tũkũmugĩra novena ahote gũtiga njohi nĩ agũikio rehab Yoi namba yaku ya thimũ. Ndĩmĩinaga tata igũrũ. Ndũkiuge namba yaku. Ndĩmĩinaga thake. Tata igũrũ. Tata igũrũ. Tata igũrũ. 07 40 87 Dina mbere. Nĩyo. 07 40 87 10 46. Icio ti nyingĩ. 0740 87 10 46. 46. Gũkau. Rĩtwa rĩaku Margaret Mũgũre Chege. Margaret Mũgũre Chege. So thank you ngwĩciria nĩ tũgũkĩte gũkorwo atumia nĩ arata aitũ mũno na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ okuo na gũkorwo atĩ Mwathani akũmenyereire kĩndũ kĩnene na nĩ agwĩkĩte wega na mũng'aro no ũrathiĩ ũgĩthiraga tondũ tarĩu rĩga gũkunda rĩa mũico rĩ ai ona ndiũĩ ũgũkunda na kĩ nĩ mbeca ngũgĩ ndũgĩtigane nayo biũ rĩu rĩ kuga atĩ nĩ ngũtiga rĩ mũirĩtu ũyũ nĩ tũkwendia kuma Gĩthii ũyũ nĩ tũkwendia ĩkanyuo nĩ aũ tũngĩkĩhonoka ithuothe ndũmenyue na mũbango kuguo we ndũngĩtiga eke njuge atĩrĩrĩ ũtige nĩ hinya okay tũhoithie tũrĩkĩrĩrie kamũira tũhoete rĩ nĩ rĩrĩ he ũndũ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri any support anything that you need mũndũ ũngĩigua kĩrĩa nĩranjĩkĩra hau iko ngwenda kũmwĩra mũthikĩrĩri kana mwĩroreri mũndũ wothe ũngĩhutio nĩ Ngai no aikie support yake nĩguo tũrigite mam na Ngai nĩ ekũmũrathima. It's anything, is it serious? Ni kitu serious? Iko serious. For more information no hure namba ĩyo yake ya mamu wao nĩ agũkorwo akĩmĩamũkĩra nĩ agũkwĩra nĩ. Thank you tũhoithie na rĩtwa rĩa ithe na mwana ĩmwe mũthenya gũtuĩke guo wega Ngai nĩ ũndũ wa ciana icio Mwathani cikinyire gũkũ ithondeketwo na moko ma andũ tũtireciragia ciana ici nĩ igacoka gũtũririkana Ngai witũ nĩ ũmeringaringire moka matũkora makora cũcũ wao marĩ o kuona thayũ Mwathani wĩra ũcio marutaga Ngai marute na magokaga gũtũririkana Ngai witũ harĩa maumire umacokie o ũguo na thayũ na nĩgetha makahotaga gũka gũtũgeithia twahoya na macio manini Ngai twĩgwo othe nĩwe ũndereba wa ngari ĩrĩa menayo rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa mwana ũrathime Ngai ithuĩ na ũhoro ũcio wothe twaria hatakĩrĩ irio tũkuga Waiga tũkijie hau ũtagĩtũhoithĩtie we reke tũkijie ũhoro ũcio hau. Thank you very much ũgacokia ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku rĩthiĩ na mbere gũtuonia na ithuĩ tuga tũthiĩ gũkoma cinani tũtũngane na andũ ngũrani na mũndũ ũrĩa wothe nĩ arĩ kĩhoto gĩake gĩa gwĩka ũrĩa arenda ũguo cũcũ arĩga gĩkorwo wĩra wake we nĩ akunde kanyamũ nĩ kei akunde o kanini tu wa gũkunda nĩ akunde ũtakundaga nĩ arugĩrwo gaturia Na nĩ arega gũthiĩ rehab. na nĩ arega gũthiĩ waiga ndũgũthiĩ rehab aca ndigũthiĩ na thikũ ciakwa nĩ iregete rihaco ndũĩ nĩ rehab so o mũndũ nĩ ikare mũtũrĩre wake kũringana na ũrĩa ũkwenda ĩkorwo maũndũ matigũthũkagĩra na ndũngĩforce mũndũ atuĩke we so hena mũndũ oinaga atĩ we ndũngĩtuĩka niĩ na ndingĩtuĩka we ithuothe tũrathimĩtwo na iheo ngũrani na tũgacokia ngatho cũcũ tũgakwenderia kwana kwa naihenya na nĩ ũkũhona angĩkorwo nĩ ũthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ na nĩ arakũrigita rĩ nĩ ũkũigua wega nake ũyũ maru nĩ mekũgĩa hinya ũkarĩa kananathi gatarĩ mbeca gũkũ nĩwe nĩkũ ici ndirona tarĩ mirioni 2 moko
na to mbeca nini chemi ndugihoro turikiririe ngatho cia mwanya mwiroreri. It has been a wonderful time with Shosho haha na our sister Mary na Ngugi wa Karanja. Thengio muno ni gukaga Ngugi. At least ni tumahe support. Aigua Shosho ni arenda bado mbeca cia maru nake uyu na ni arenda cia thibitari na thiri ucio tigarite. Ithuĩ tũgwĩka ũrĩa tũkũhota ithuĩ and the rest tutigire Ngai. Yes. So thank you very much. Thiĩ na wega tigo na getikagire tũrĩ na hĩndĩ ĩngĩ. God bless you. Thank you. Jitagwo Simon Mwangi, niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa tũkoretwo gwa thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda kũrĩa tũkoretwo twĩkĩte project more than 10 na tũkaheana title. Kũndũ kũrĩa tũmenyekeire kuo mũno nĩ mwena wa Matu tondũ nĩkuo wĩbu ya mĩgũnda ĩrĩ. Ndoka ngĩkwĩra wega wa Matu. Hĩndĩ ciothe wĩ mũigithia roraga harĩa growth rate ĩrĩ. Niki gĩatũma mwena wa Matu ikorwo nĩyo ĩragrow na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Matu is second largest town in Machakos. Igakorwo nĩ kuhĩrĩirie Nairobi, igakuhĩrĩria Thika na igakorwo mũno ĩna kabira ciothe itukanĩte, no tuge nĩ metropolitan. Igacoka igakorwo nĩyo ina kabira iria nyingĩ na nĩyo barabara iria igeragĩrwo nĩ other tribe connect magĩthiĩ mwena wa north eastern na angĩ magĩthiĩ Embu magĩthiĩ Kirinyaga, so ugakora nĩ kũndũ kũrakora na ihenya. So company ya Terrain Africa yũkagĩra hau ĩgathikĩrĩria na ĩgathiĩ ĩgeka ũthuthuria wayo kũrĩa agũri ayo ĩngĩenda magũre iwanja. Twĩna project twĩkĩte nyingĩ mũno na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte andũ nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ kũu magaka tondũ mwena wa Matu ũrabatara tu kuma Ruiru harĩa ndagĩka 40 ũkũrorera thimũ yaku igũthirĩra. Ono twarithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 km/h ũgũkorwo ũkinyĩte mwena wa Matu ũgeragĩra Thika Garissa Road. No ũgerere kinya mwena ũrĩa wa Kangundo Road, but the easiest route nĩ Thika Garissa Road. Company ya Terrain Africa nĩ ithiĩte kũu ĩkagũra mĩgũnda, ĩkairiga mĩgũnda yao, ona ĩgacoka ĩka make sure harĩa yagũra mĩgũnda nĩ handũ hega mũno. Ndĩrenda wĩ hau ngũtware mwena wa Matu, ndũe ndũrĩ wathiĩ ũkuoya ngari yaku kana ngari ya matatũ Nairobi kuma ha gũthiĩ Matu ũkũrĩha ciringi 150. Wakinya mwena wa Matu rĩ, angĩkorwo ũrenda gũthiĩ project itũ ĩ mwena nĩ iria cia tene kana nĩ iria current, ituge for example ũrenda project ĩno tureta Liberty Gardens, ĩyo nĩyo the current, reke tũmĩarĩrĩrie harĩa njĩra ya gũthiĩ Embu Kanyonyo Road. Kuma Matu gũthiĩ Kanyonyo nĩ 50 bob. Wauma hau ũrie mũndũ ũrenda gũthiĩ Kagode. Kagode is the next shopping center kuma Kanyonyo. Nĩ kĩndũ less than 2 kilometers kuma hau. So ona no kuoya nduthi ũthiĩ na 50 bob. Ndĩrenda gũkwĩra wega wa Liberty tukĩmĩcompare na project ici ingĩ tũkoretwo nacio. One, Liberty Gardens ũngĩmĩrora harĩa tũramĩonire handũ haretwo Kanyonyo. Kanyonyo nĩ handũ hararuta wĩra 24/7 tondũ ngari iria ciothe irathiĩ Embu, irathiĩ Mwingi, irathiĩ Garissa ikomaga hau. So nĩ handũ hagurũĩte na rate nene. Hagacukuma Kagode. Kagode is the next shopping center karĩa tũngiuga nĩ kena mini shopping center. Nĩkĩ Kagode hau shopping center hena Kagode Secondary School ihutĩtie lami, hena Kagode dispensary, hena Kagode primary, ni another upcoming shopping center. Mũgũnda ũcio wĩ mita 500 kuma Kagode shopping center. Nĩgetha ithuĩ twende mũno rĩ, nĩ kuona tũronire atĩ arĩa mangĩũka hau magũre mũgũnda nĩ ku appreciate na ihenya tondũ twĩ mũgũnda witũ nĩ tũrona Kanyonyo shopping center, nĩ tũrona Kagode, neo thibitarĩ ĩrĩa ĩrahingũrirwo juice ya Forces harĩa Kanyonyo twĩ mũgũnda-inĩ nĩ twahota kũmĩona. Ũngĩcoka ũtũrie nĩkĩ kĩratũmire twende mũgũnda ũcio mũno. Mũgũnda ũcio witũ arĩa maratwendeirie nĩ mageretie kwenderia kambuni ingĩ na mũgũnda ũrĩa ũratigarĩte nĩ ũcio. Koguo hena demand nene mũno na nĩ handũ hagũkorwo na growth nene. Mũgũnda witũ twagũra nĩ twawĩrigire na chain link nĩ ũkuonio na tũrekĩra permanent gate. Tũraũtua tarĩ Nairobi. Ũngĩũka ũcere thĩinĩ wa mũgũnda ũcio rĩ, ũgwĩciria wĩ Runda ona kana wĩcirie wĩ Gĩtengera kũrĩa Milimani Court. No nĩ Matu ũtwarĩtwo nĩ kambuni ya Terrain Africa. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, Jeremia 32, Ngai we mwenyewe niwe wamwĩrire thiĩ ũgũre mũgũnda na ũheo title na wĩhithĩre.
So mugunda wa Liberty Gardens turawendia 350,000 wagura kashi, wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380, wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000. Why Terrain Africa? Terrain Africa migunda yao ithuĩ tutithiaga another project, tutakuhete title. Ungirora igongona turare nario ni turaheanire title cia migunda ĩrĩa yothe twanakorwo nao, na tugakorwo tukimuthaithira muno. Angikorwo ni ugurite na company ya Terrain Africa, hanyuka na ihenya ugire title yaku. Tugacoka tukauga atiriri, Terrain Africa ni kumetie muno ku dedicate migunda yao, tondu migunda mingi ni koragwo iruteirwo agano ithuĩ tutoe. Ithuĩ twendaga twagura mugunda witu tukau dedicate na tukauneana kuri aigithia aitu. Ni turerirwo teri ni uri matu na ni uri kanua. Kaundu kau kangi ni tumekaga sure ni twamuhe offer ta company ya Terrain Africa. Turuga atiriri, wabuku na company ya Terrain Africa ri thaici kwina learning bonus. Ato wabuku na ithuĩ okorwo urabuku na 100 tugakuhe 10%. Wagura 300 turakuhe 10%. Koguo gukorwo ukigura mugunda ucio 315,000. Tondu o mundu wothe kana ni kubuku ni turamuhe 10% discount. So we hau na no wende gutuhurira thimu, nie ni nyenda ngaheana thimu yakwa ni 0713 64 22 21. Namba ya kambuni ni 0794 355 161. Ofisi citu ikoragwo mwena wa Ruiru haria BD House, second floor, room C7. Ona thiko icio ngioka haria tu urie company ya Terrain Africa, urie Soja, urie andu anduthi ni magukwerera tondu ni tuhotete kunyitanira na society na magatumenya na njira ĩrĩa njega. Tuikaine muno tondu BD House ni kuo kwari NHIF, so gutire mu ona ungi drop on ngari ha urie BD House ni magukwerera. Ni office yakoragwo very busy hindi ya NHIF yariho, koguo ri ithuĩ tuoire office iyo yari na NHIF. So muigithia wi hau na ni wiririte kuigithia na migunda ya kugura wake uture ukawigithia na company ya Terrain Africa na ndukerira. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja. Ha marĩtwa njĩtagwo Joe Mucithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Ha marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twendaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ 3 kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tugatwara andũ Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara ni nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.